Maita maige githomo kia mathafu nikionekanaga ta kimwe kia mathomo maria maritwagira arutwo aingi na amwe magate mwihoko na kwenda githomo giki gitige gutuika kia omuhaka kuri arutwo othe. Watu wengi wanafikiria ukimwambia tu hesabu mtu karibu ananguka because wanafikiria ni kitu kubwa sana. People watu wanataka tu kumaliza form 4 waachane na hesabu completely because ni kitu hawapendi. But ukienda kwa hizo mashule na waongelesha na waonyesha kufanya vitu in an easier way venye vitu ni rahisi and your assumption inabadilika. Watu wanaanza kupenda hesabu. Kuringana na mutaramu wa mathabu wini wa Mboi, arutwo aingi makoragwo mekĩrĩire atĩ gĩthomo kĩa mathabu nĩ kĩritũ, ũndũ ũrereganĩte naguo na kuona gĩthomo kĩhũthũ andũ mangĩcenjia meciria. High school na primary school metĩkĩtie mathabu nĩ maritũ. Koguo rĩrĩa twaroraga subject iria tũngĩpromote tũkĩona nĩ mathabu, thutha wa kwaria na head teachers aingĩ a primary schools makĩona mathabu nĩmo mega tũngĩamba kudistimistify. If I'm getting an A in history, then getting an A in math should be extremely possible. But the wrong attitude and hate for the subject because of maybe Kenya wamepata ikifanyika. I think that's the whole thing. Yet math is just like any other subject. Arauga ngũrani ya maumĩrĩra ma mathabu na mathomo mangĩ nĩyonekanaga hĩndĩ ya maumĩrĩra ma kĩgeranio kũrĩ arutwo aingĩ megwatagĩra grade ya A mathomo-inĩ ta ma history na ndini, gũkũ gĩthomo kĩrĩa kĩgunaga na kĩhũthagĩrwo nĩ o mũndũ o mũthenya gĩkĩonekana kũhinyĩrĩrĩka, akiuga nĩ ihinda rĩega na rĩa bata rĩa gũkĩriũkia. Koguo tũrenda ciana imenye atĩ no mahote gwĩka mathabu na nĩgetha matikanatinĩrĩrio. Akorwo he kosi mũndũ endaga gwĩka ndakanatinĩrio nĩ ũndũ wa mathabu, tondũ kũrĩa wothe wathiĩ nĩ wĩragwo ona wahĩtũka na A wĩragwo akorwo nĩ medicine no kinya ũkorwo na A mathabu, no kinya ũkorwo na A gĩthũngũ. Koguo mathabu rĩ nĩ marigagĩrĩria andũ aingĩ mũno gwĩka kosi iria magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na arutwo cukuru-inĩ wa airĩtu wa Mang'u mwena wa Juja Kĩambu, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩrathaganĩtio nĩ rũhonge rwa gĩbũrũri rwa mathabu, arutani anene matarĩirie kwaga mũthingi mwega wa mathabu na andũ a kwarĩria arutwo tarĩ kĩo kĩremithia kĩnene gĩithomo rĩrĩ kwaga kũrirũka. Twambĩrĩria ũndũ ũyũ nĩguo mwana ageka mathabu tondũ nĩkĩo kĩgerio kĩa mbere arĩkaga, nĩguo hĩndĩ ciothe mageka KCP agĩthiĩ gwĩka gĩthũngũ kana gĩthweri kana science agakorwo nĩagĩire no ũrũme what we call confidence. Gĩtahĩtano gĩkĩ kĩrarehete hamwe makĩria ma cukuru 32 cia mũingĩ na andũ kĩũmbe kuma kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, na makĩria ma arutwo 750 nĩo marathimanaga hinya gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.